muno guteithia especially andu a Mount Kenya tondu ni kugo tukoretwo tutari na representation properly ni urarora mbia irathiaga kundu andu population ni ti nyingi no marerwo ni marginalize no turarehagirwo kindu kiretwo one man one shilling one vote etiguo mundu ucio akarega gukorwo biased akamenya na BBI ikitukaga ni ama guteithika ni andu kundu kuria kwina wingi wa andu na ni kuku ni guku gwitu Mount Kenya ndona mundu ucio ena maundu mega tu mundu uyu etikirire kugia handshake na Uhuru Muigai wa Kenyatta ono genda bururi ugie thayo na ni angethire na mbere gututhitha ni angethire na mbere tia gas mande no akiuga atia aca reke macio mothe marugame kahinda gakwa ni gaguka na Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire point very crucial araugire atia ona twagia handshake gutire kindu aheire Raila ona kimwe gutire position ya muheire andu matigecirie aya go handshake nigetha ingire thirikari ari opposition thirikari iratuire na William Samoei Ruto na Uhuru Muigai wa Kenyatta na gutire mundu ona umwe wa futirwo wira no anyita tu ukaroroko na tiriri Raila hauri darike ndari biased na ndedire augire thayo uke kahinda gakwa 2022 ni gakinya ugacoka ukarora tiriri mundu we mu Kristiano mundu angihurana muno ahurane muno ni kinduri that means ena wedi tikindu aroerera iguru the excitement yenayo kwiragwo ona mujumbe kana MCA agerie muno makeria muhei gitikiu nigetha muone arageria nigetha eki atia tondu mundu ni arwanira ki ona Bible inire Ngai ni augaga atia augaga atiriri wenda kindu ri fight for it oguo gerie no gerie ringi na mirango ni gika atia ni kuhinguru tutigiteithiririe Raila thaici one giti giki tondu ni arwanire muno giti giki tuone nake ri uri arenda gwika atia uguo roiga ri ni undu kuyogo 2017 reke ngwire maundu maria makoragwo me democracy yukaga tiriri no ni ame haria murathura niguo ni ame haria murathura toguo hindi 2017 ri kwari na mundu uretwo Uhuru Muigai Kenyatta na hindi ni ndarora ri ndonire kaba Uhuru tieti ni tondu ndathurire Raila ni tuiguana na handu hau ngarora ngona yes aca aha ni ona ndio mundu witu hau aca ni ndarorire agenda iria irarehwo no ngirora hindi iyo iria irarehwo no Uhuru Muigai wa Kenyatta ngiona ni iraigana thaici ndarora iria irarehwo ni Raila compared no rio ngi urarehe ngona ni cia Raila ni ciekate ni cio njega toguo o mahinda maundu mathia magicenjagia haya woigatire ndenda nigetha tuhumuke woigate ati Azimio igacinda ite ciothe Nairobi yes tondu niki ngiato maugo na confidence kai criteria kai mugukate kai to gikate we have numbers tagicokanĩrĩrie numbers cia Jubilee ucokanĩrĩrie numbers cia ODM twakiona governor ucokanĩrĩrie numbers cia giti gia Senate ODM Jubilee twakiona tatuhe criteria kana utuonia uria aria magitucinda hatakire formula acio na magirwo gutiga ku field andu candidate Nairobi matige tuoro uguo resources icio ri macioe matware kundu kungi kuria maramenya no monei metago mathabu ma siasa twatindi ugiitirira bia kundu uramenya ndurio na kindu na ni urakimenya kiama kiu kiao ri ni urakiona na andu aria mekuo ri they are not strong ugirora governor wao not strong ugirora women rep wao not strong senator wao not strong Azimio ironeka ina andu mena agenda Wangui wa Ng'ang'a ari gacagacaini kau yes no Azimio murona kamwe kabegire igire kana ithatu riu kuna kabe ocio itoyo ndu cio kurorwa ona ne nyingi kambe neyo niyo yetagwo democracy no bio noguo ni kumanisha Raila Amolo Odinga ni aratuhe kanya mundu wothe jibonge kwa uwanja ori ogacinda ni uri gwika atia yes ni okane hostility no nyende kuga kaundu kamwe very important andu aria twina Azimio mundu enda gukana heo giti please na nigwenda kwariria mutongoria witu Raila please
mundu ucio ni athie ground ite cia gucugirira magoti ni ciathirire ni ciathirire maundu macenjirie bindu bichenjanga maundu ni macenjirie tondu ona gacakacaini kau ungia candidate utarathie kuingira ground kuhoya kura uguo noguo tugutera munene witu Raila kura. Haya, thank you no wagethio ni DJ Mark George wa Inoro FM ajira arakwirorera agakena ni undu uria uraria na uracokia ciuria na mundu ungi gwitwo Yvonne kuma Thika ona kiarajira ngugeithie no ndi na mundu wajira ni akuregana na Wangui wa Ng'ang'a twacokereria ni ngukwira araregana nawe ni tondu wake wone uria ungimucokeria ikaire ngere akahwaniria garucine tuikirie ni turacokereria twina Wangui B Ng'ang'a ararugama gitukia tumia guko Nairobi. Kiorere ni mhesh twe on air tutirihe na ciuria cigano na ndirona igitumwa he mundu tagwo John Bugi niwe urauga atiriri ni akuregana na Wangui wa Ng'ang'a uhoro gikwandikwo kwa andu a Nairobi tu ni against Public Service Board Act arauga wandikitwo ni county government ya Nairobi na no kwao ni Kirinyaga no na umite Kirinyaga no wandikitwo ni county government ya Nairobi uguo ni kuga tabati ukorwo akirutaira na county ya Nairobi umite Kirinyaga hena maundu mere tuguthathaura. Yes please. Reke njuge county ciothe ri irutaga revenue kuma biacara-ini iria igekwo ni akanjia kundu na gwiciria no gukorwo kwi unfair muno ati ukorwo we mama mboga na kioski yaku ya kwendia tumandathi yake na no urendia thukuma hauja ureha license ucoke mwanake waku ri age kanya tondu hena mundu umire Thika hena mundu umire Nyeri hena mundu umire Northeastern okoya wira ucio ndiraiga andu matikaheo wira no ndiraiga ni to prioritize andu aria mara contribute kurehera revenue ke Nairobi oria county ya Murang'a ri ekuhe mawira akanjia kundu kuriku niguo kwiragwo ke pesa mashinani niyo ke devolution niyo kire gwika atia kurehe county government nigetha iteithie andu aria mariku nitwiragwo pesa mashinani tikuga ati wauma Kirinyaga ri no wi mwikari wa Nairobi ndukaheo kanya Nairobi ndiri mwene Nairobi andu ni guka maroka no ikaria kuu ri nio magirwo gukorwo magika atia makineo priority tondu ndungikorwo uratinio bia cia magoti igatwarwo county government niguo ugacoka ugakorwo ndura benefit ndirario horo wa national government ndirario horo wa ministries ndirario horo wa parastatals no ciothe ni njui ci Nairobi no ndiraiga andu ananja matingikorwo ndirario horo wa county government of Nairobi andu acio ni ari kumagirirwo gukorwo however ona angikorwo hena ananja maroyo ri majority yao ri magirirwo gukorwo mari ako emwe muikari wa Nairobi oria county iringi ireka atia ireka yes aya he mundu rogwa atiriri ni Wangui ni guregana nawe ningi tondu kuma President Uhuru agithania na Raila Odinga ni ta kwaritohire no itekani na mundu cio ati maundu ni maritohire na handshake no akoiga kana akona tetateithĩtie bururi reke njuge maundu maingi muno mwananchi uria wi haria thi mekitwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta mundu no one kaine manene muno mataramu affect no ngenda gukwira tabarabara iria ithondeketwo ni Uhuru Muigai ada regime ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni nyingi muno na barabara icio iratuma okorwo uma kuma point A uthie point B ukahuthira kahinda kanini okorwo mirigo irarutwo Murang'a kana irarutwo Nyeri kana irarutwo Meru bara ciukite nywe indo icio cirakinya haha Gikomba kana Mudurwa ci fresh ugakorwo murimi ni akatia ni ateithika wahota gukorwo ndramona direct no maundu maya meketwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta healthcare thibitari iria cicokete igathondekwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma hindi iria kwagia peace tondu ni ahotire kuruta wira tondu mbere yo ri kwari na githagathago
bururi-inĩ ũyũ witũ ũgakora atĩ nginya gũtirĩ ikarĩka na andũ hĩndĩ ĩyo rĩ matingĩahotire gũkorwo makĩruta wĩra kuma rĩrĩa twagĩa peace Uhuru Muigai wa Kenyatta ekĩte maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria rĩrĩa mũrarĩcagana nĩ mũronire maũndũ marĩa ekĩte mahota kuoneka me manene mũno no maũndũ macio marateithia nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground kũndũ kũrĩa gwĩkĩrĩtwo thitima nĩ kũndũ kũingĩ mũno kumaanisha angĩkorwo wĩna thitima kũrĩa gĩcagi-inĩ ona no ũhote kũmira kana gwĩka atĩa gũthĩa mũtu no ũkorwo kaganda gaku ũkagĩa income nĩguo no ũkorwo na kũndũ atĩ no wanjĩrie gabetũrũ kandũ kũnyuaga nduthi maguta ona kũu tondũ gwĩ thitima na hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo gũtiarĩ thitima kwĩna barabara ũgakora atĩ mabarabara mathondeketwo atĩ ona tene rĩrĩa mũrwaru arwaraga ũkona nĩ akuĩra bara gĩgakinyio thibitarĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa devolution na Uhuru Muigai wa Kenyatta gũikara agĩpampagia gwĩ county government ukona ati kundu kuu ni kurakorwo nginya kwina uthii wa na mbere toguo ingiuga atiriri wahote gukorwo ndurona tondu kindu giothe ni kiri sacrifice nigetha maundu maya mothe mekike ri wina mbia irahuthirirwo ni bururi nikio gutari na mbia in circulation no riria igucoka maundu maya matuike ni makuhinguka ri economy igukorwo yagirite makiria thengio no wagithio ni irongo wako gari Kosovo Mathare irongo wako ni akogeithia muno ndageithika itatwire atiriri wona Silamu cia Nairobi ri wiciragia ti horo wacio taru Nairobi kwe Kibera kwe mukuru Kaiafa mukuru kwa Jenga mukuru kwa Ruben Rwandani Korogosho gutire kundu itari dakinyia kuguru gwakwa tina ngari maguru ugathi Silamu nginya gathi dam site nginya no ngeithie ni ndageithia mwanake witagwo TJ ni ndageithia mwanake witagwo Goko we mwenyewe kuria Dandora dam site ni ndamageithia na ni manjui na ni tukwaranirio muthi uyu anake aciothe akuria dam site ni ndimoi anake aviwa ndani ni ndamageithia ndikagira kamubuto na riria gweka kira ngekira gamboots ciothe gutire kindu itari ngari-ini mundu athia na rando ya kuhiana wakora kuhiana ugaikara woka gweka mau woko therete uria waguria therete riwe ciragia te horo wa Silamu zici henderea wathie ku ciragia te horo wacio na ikaria ku maundu maria ningiaria muno ma uhoro wa slums na infrastructure digikorwo participate muno no jariririe no digikorwo participate muno tondu maundu macio ni makoretwo me county government ni no ndu uria ingitimiza muno andu aria othe marathura MCAs please mwambe muthure MCA muikaranitie na inywe akamenya mathina manyu muthure MCA munini wena megutha na mundu urahota utaranoga na ihenya ni kumurutira wira number 3 muthure MCA wina knowledge reke ndige kuga kiwango kiriku gia cukuru no mundu at least ukuhota kuweka proper representation ati mundu ni arirugamaga haria bunge ya county assembly akariririe mathina manyu ndagakinye haria kanua karege kuhinguka tondu ndari kimenya uria kuraugwo nigetha riri mundu ucio ri akahota kumurora na riria tari parking irongererwo mundu wanyu akaugaca hindi ria boda license cianyu iratuika ira muragio mukimeo akahota kumwaririria togo mutuike kimuno ona kamwire murugite kurora giti kia governor kana gia senator kana kia women rep please murore giti muno kia county MCA tondu MCA umenye ni makoretwo makirobia uhoro wa board fund board development fund na board development fund ino yoka ri niwe kuhota guthondekera barabara karia kai hau hakunja niwe kuhota guthondekera drainage ire yaku i hau nja niwe kuhota gwikira matawa nigetha utuku mutikara guthagwo ngeta togu wikire MCA urahota gwika atia kumwaririria ugo ni wa bata muno tondu matua maria metuagwo kuria City Hall mokaga nginya ground na license riria rongererwo mumenye andu aya nio mahitukagia riria parking irongererwo andu aya nio mahitukagia riria licenses ingi irongererwo tondu thiku ici gukoretwo na fire ukihingura restaurant kwina fire kwina indo nyingi nyitithanitio nio mongagirira nio aga food and hygiene indo ici ciothe
mumenye andu aya nio makorwo makihitukia nyamũ icio ciongererwo so tuikai very very keen what you're doing na nĩ ngũcoka ningĩ njarĩrie andũ aya ndĩmere wĩra wa irabu Nairobi nĩ ũkoretwo ũkĩrehe income nyingĩ mũno na no njarĩrĩrie on behalf of bar owners tondu njohi Nairobi nĩ nyuĩtwo properly no to njũru ngikuga nĩ njũru tondu yake nyuo na regulation ile it has no problem no andu ingi muno ni makoretwo na biashara cia gwika atia cia kunywa na ni ira generate a lot of revenue no andu aya ni makoretwo makiharaswo muno ni county government of Nairobi ni gwenda yo area MCA aria mekundu ku maririria andu aya tondu andu aya ni itu na andu aya mwamahingira muikara mukimaharacagi kumatwara thiini mukimanyita mukimahingagira irabu igucoka biashara ici cieke atia ihingo na ciahingwo andu aya ni matuika jobless toguo no kone turekira mikakati uria biashara ici ikuranwo uria ciagirire no nginya na andu aya muma protect no nginya na andu aya mugie na interest ciao riri at heart yes haya good nakubaliana na wewe uhoro wegie Nairobi ona mundu atakania nawe mathabu maku ma Nairobi aroiga nĩarona makaingĩrana ũrĩa watarĩria etagwo Ndung'u arĩ kũrĩa Buruburu uhoro wa ciama nĩ nyingĩ sisi ndio tutamua by the way ũngĩũrio rĩ na kĩrĩa kĩrĩ nyendete kũria kũmũria inyuĩ katongoria rĩ nĩkĩ kĩega nĩ kĩama kana nĩ mũndũ njĩtĩkĩtie agenda na vision ya mundu ni very important however no nginya ukorwo na ngari iria ona waingira bunge ri nigetha muhetukie maundu manyu ri mugakorwo muri igana mungikorwo na wingi wa andu kiama gikorwo na wingi wa andu noguo mukurehe maundu ma uthii na mbere kuria bunge tondu ni muranyitanira okorwo ni motion warehe ri ni kuhota kuhetuka tondu wina numbers okorwo hena kaundu warehe ri ni ukuhota kulobby tondu wina numbers toguo kiama ni kindu gia bata muno tu kiama ni gikoragwo kina agenda ciacio kiama kireka tariu ri gwitu kwa Raila ri tuna maundu ma healthcare tuna maundu ma mbeca iria ni 6000 kwa mundu ndari wira tuna maundu ma kurehe kwenderithia infrastructure iria itigitwo kuma haria muigai wa Kenya atagukorwo atigiriire icio nicio agenda iria cigukorwo na Raila Amolo Odinga na ni turarora maundu ma mawira neguo tuna maundu macio maretwo babakea neguo toguo ri maundu ta macio ri ni ngarugama ndi wangui wanganga igatirĩ kiama kĩrĩa ri ni ndona kina agenda njega no ingĩtuĩka ni ngũingira na Azimio neguo toguo ni njũĩ tũingira Azimio ri maundu maria twakorwo turorete no ngikorwo na ciama nyingĩ ri ona imwe rĩngĩ itirĩ irauga agenda cia ũngĩmũria exactly what is your agenda ukona andu aya rĩngĩ ona matirĩ ri andu acio mangĩtuĩka kũneo kanya ri magĩthi gwĩka atĩa thirikari na matirĩ na projection haya turorete gũtiriha tatwĩra atĩrĩrĩ wangui wangana ũngĩgatuĩka ũmanĩre wa Nairobi na tũrakũhera ũgĩtuĩke ri harĩa mweri wenana ri thikũ igana rĩmwe ũgakorwo wĩkĩte atĩa na gĩtĩ kĩu thikũ igana rĩmwe maũndũ ta matatũ mano thikũ igana rĩmwe igakorwo cia kũgũtha tua Nairobi ngĩthiĩ ngĩaragĩria o andũ ngĩnyitaga mathĩna mao makĩnjĩraga ũrĩa mangĩenda ndĩmekere aya ndĩrathiĩ ngĩhoyaga kura ndiĩ ndĩmacokerie ngatho na ndĩmorie rĩu rĩ nĩ ndĩramũhoete kura nĩ mwahe kura mũngĩenda ndĩmwĩkĩre atĩa ingiuga maũndũ marĩa niĩ ndĩrenda thaa ici mahota gukorwo matari na matarũgamĩrĩire maũndũ mathĩna marĩa me Nairobi mathĩna marĩa thaa ici me WT North ti mathĩna marĩa me Kasarani ti mathĩna Kasarani kũrĩa Rwai Kĩanda maringĩ mathĩna mao nĩ tofauti mathĩna marĩa me Kĩbĩra timo mathĩna meha Makandara toguo rĩ as your woman representative ingĩenda thiĩ ngĩkoraga ikundi cia atumia cianake na cia people with disability ngĩmoragia atĩrĩrĩ gĩtĩ rĩu twĩ nakĩo mũngĩenda njĩke atĩa na kuma hau ngĩka mapu gake gakũruta wĩra ũrĩa tũgũconga mbere na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrorete gwĩka atĩa no njikare o mwaka ngĩcokaga kũmoria atĩrĩrĩ no tũrathiĩ wega
na maundu maria tugire twike ugathiaga o review kana ni murathia atia kana ni murathia wega kana murathi mukihingagiria andu na kana andu ni marona maundu maria moigire riu ri ni he undu umwe wanyu makagia na muno inyu atumia riria muoka guku studio riria ngumuria ciuria na ndimuragia ciuria iria andu matumaga ndona ndina kamacini ya anga kaheaga uhoro wothe kuma ground hindi ciothe mutumia wothe angigoka guku studio kwaria aragia uhoro wa atumia uhoro wa youth na kari uhoro wa people living with disabilities PWDs ndiye ndaigua mutumia ona umwe okete hau akauga uhoro wa athuri ndiye ndaigua na ndimurete gukuruga kwi atumia ta ngiri imwe ndiye ndaigua mutumia waragia uhoro wa athuri maragia uhoro witu ciana citu na andu a mawatho ndiye muthuri taweri kama etani ri uyu agateterwo ndu muthuri uyu tambomenye tiriri marire wainua mutumia ora muthuri hau na tiki umuinuire tene tiki umuinuire tene tondu rira biacara kama wa mboga gathi na mbere no amenya muthuri uyu tumathina twake ni twari diusani tondu ciana ni ciaria muci niguo rira wandika yuthi muthuri ucio mwanake wake wira ndari mugiaga niguo rira warora mwana wina disability whatever certain of disability muthuri ucio no amurutira stress muthuri ucio kire sawa sawa urorete andu aya othe muthuri ucio sawa ndari na thina no reke tukiuge ona mathuri no tugukirora no muno njugaga atiriri ungikanenda kuhingia kaundu no tuike mundu wa gukorwo na kamutaratara nyita maku tia kwenda kuhimbaniria mothe nikio ogitio gitike na kihetwo mandate yakio asante thank you muno riu gwenda uge uhoro nigetha ndagitari na kingire atugomirie uhoro wa mathina ma mirimu ya nda uhoro wa ngui wa ng'ang'a na ngondiririe uhotani thank you reke njuge ni thank you muno Kamau ni kunjita haha no thio na mbere ukinjitaga kaingi nigetha tugaikara tukiaragiria andu a Nairobi na andu a Nairobi makoro makimenyaga no marathura na kiria nugamiriire ndi wa ngui wa ng'ang'a ni pore muno andu a Nairobi dikoretwo na inyo ground ndina kairitu gakwa 3 year old katika koretwo gwakigwo wega ona muthi uyu ndauma Nairobi hospital she's admitted there koguo poreni sana no kiria muno mundu atakenda kuikira maundu make kuria nja maundu private no mwana wakwa ndakoretwo akigwa wega no ni twina mwihoko ni akuigwa wega na as soon as aigwa wega gukorwo na inywe ground tuthie na mbere na campaign ngimwendagiria agenda yakwa no ngirikiriria fiu ngugatiriri andu a Nairobi thurai wa ngui wa ng'ang'a mutongoria wanyu ngui wa ng'ang'a ni akumuthikiriria na ngui wa ng'ang'a ni akumurutira wira na capacity yake yothe ri angihota na ringi mututhurire Raila Amolo Odinga president wanyu wa Kenya no tondu ni ndorete ngona ametosha na Uhuru Muigai wa Kenyatta ona Kenya roreti uguo na ndigwiciria mama Uhuru ni atuthuire gukorwa agitutwara kuria gutari kuo toguo ta muthikiriria iri president wanyu one fareria atugeretie ni nguga no ndimwitikie Raila Amolo Odinga aroneke na maundu mega na tondu ni akoretwo akigeria na tondu ena agenda njega na tondu muthuri at the same time ndari na excitement na ni towi muthuri ni agututwarithia uria kwagirire ni tuonete uria kite mbere na ninjo no aguthia gikaga maundu mega ndirarugama na kiama kia Jubilee Nairobi muhoya hindi ya nomination mumire muthure na nie gasoko haha ndimucokerie ngatho na ndimurutire wira asante thank you muno Wangui Ng'ang'a mwana ne kuigwa wega thank you reke tutire directio nigetha Njoroge wa Githĩnji moke na Ngechwa wa Wambui wa Mandashu matuthomithie uria tugwika na mirimu ya nda nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire maretiro mathugusto eho matarendwo Kiambu